Atongoria ciama cia Jubilee na NASA no mathiite na mbere na mihango ya kumatha kura thikũ ithatũ mbere ya kambeini kwambĩrĩria kũringana na kalenda ya IEBC. Mũthenya wa ũmũthĩ mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto makwambĩte hama yao kaunti-inĩ ya Lamu. Akiaria arũmĩrĩri a Jubilee, mutongoria wa aingĩ bunge-inĩ Eden Duale nĩokĩire mutongoria wa ngwatanĩro ya NASA Raila Odinga akiuga nĩaremetwo nĩ gũteithia andũ a Lamu hĩndĩ ĩrĩa arĩ ũtongoria-inĩ. Wenzetu ambao watia chuki, wenzetu ambao wasambaza propaganda, na wauliza tu swali moja, mimi na langu sio la matusi. Nyinyi wakati mulikuwa mmepatiwa nafasi na wananchi wa Kenya, muliwatendea nini? Munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto onake no kĩrĩire mwena wa mung'ethanĩro akiuga matirĩ na mũbango wothe na wĩra wao no gũikia mateta. Ruto nĩaugire thirikari ya Jubilee nĩrutĩte wĩra ũngĩonekana kuma hĩndĩ ĩrĩa maiyũkirie utongoria. Wale kazi yao ni kulalamika. Reli wanasema ni bei ghali. Sitima wanasema mbona mnaweka kwa nyumba ya nyasi na ya makuti. Tukianzisha kiwanda wanasema mbona hatuoni moshi. Kwa sababu wale mpango hawana. Na ku kaunti-inĩ ya Isiolo, ngwatanĩro ya NASA nĩ hinyiria aikari a kaunti ĩyo maregane na utongoria wa Jubilee kaimana. Atongoria Moses Wetangula na Musalia Mudavadi nĩ maugire nĩ magakorwo marĩ cemba na arũgamĩrĩri yao nĩguo gũtigĩrĩra ũici wa kura ndũnahanĩka. Sisi kama wana NASA hatuogopi Jubilee. Sisi tunajua tuko na wananchi sawasawa. Tuko tumeshafanya hesabu. Tumepimana nao kwa nguvu. Tumeona sisi tunawashinda. Munini wake Kalonzo Musyoka nĩokĩire kamiti ya IEBC akiuga kũronekana ta mararutithania wĩra na thirikari ya Jubilee. Nĩaugire atĩ nĩ magathĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra githurano kĩu nĩ gĩatabanio na njĩra ya ũma na waraganu. Munini wake mutongoria wa ngwatanĩro Raila Odinga nĩaugire wona maiyũkia wathani nĩ makagacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio. Willy alilala sana usiku, akaamka asubuhi akapata aibu kubwa. Ni nani? Ningĩ Odinga nĩaranĩire gũkanahũrana na ng'aragu angĩkorwo nĩ magathondeka thirikari rungu rwa ngwatanĩro ya NASA. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.